Kuringana na muikarĩri wa rũhonge rwa thondekia Indo gũkũ bũrũri-inĩ Flora Mutahi, bũrũri ũkoragwo ũkĩũrwo nĩ makĩria ma ciringi birioni 200 o mwaka kumana na wendia wa indo cia magendo. Gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ orĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩgathĩka makinya marũmu na marĩa megũkorwo magĩtũngio arĩa marĩnyitĩkanaga na ciĩko ici. It is a risk to the economy, and then secondly it is also a risk now to the government's big four. Koguo tungi address magithie na mbere na ku address uhoro ucio ri I mean we stand a very good chance gukuria bururi. Ngwiciria watho uria wikuo wa indo ici cia ngukumio nicio illicit trade weho na ni wongereirwo hinya recently, no ni ukwenda wongererwo hinya makiria. Ningĩ harĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa president kĩa Big Four, ene iganda nĩ morĩtie mathengerio magoti matiganĩte marĩa makoretwo arĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ o. One ni competitiveness. Ungiona ungithondeka indo Kenya na iria irathondekwo Rũraya, there is about a 12% difference. So tirahota gũkorwo twi competitive. Ũhoro-inĩ ũngĩ nake mũnini wa President William Ruto rĩu arendekithia rũhonge rwa kũhe arĩmi ngombo nĩruo Agricultural Finance Corporation rukorwo rugithũrima mũrutĩre waruo wa wĩra na nĩguo kũhũra arĩmi aingĩ njeki muoroto-inĩ wa gũkinyanĩria kĩoneki kĩa Big Four. Ruto aheanirie ũhoro ũyũ mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Karen hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria kuma rũhonge rũrũ. Na mũthia atwarithia taxi kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu ta Uber, Taxify o ũndũ ũmwe na Little Cab ũmũthĩ matinda na mathigĩ barabara magĩthonjera nyongerera ya ciringi 16 iria makoretwo makĩrĩhwo nĩ kambuni ciao o harĩ kilomita, na kũrĩa rĩu marahinyĩrĩria nyongerera ya ciringi 35 o harĩ kilomita. Lakini just imagine saa hii nimetoka from 60 bob mpaka 16 bob per kilometer. What the difference is that? Hiyo difference ni kubwa sana. Na hakuna mahali mimi nimeitwa kwa meeting nikaambiwa ati sasa tunapunguza bei kwa sababu ya hii na hii na hii. Athii aingĩ arĩa mehocagia thĩinĩ wa motungata maya ũmũthĩ matinda magegearĩte kumana na gĩthagathago gĩkĩ. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.